letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Kwenye familia zetu migogoro inazidi, hakuna wa kujishusha, malumbano kila siku. Bila pendo lako Mungu hatutafanikiwa, tegemeo letu linabaki kwako wewe, Tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Tazama uchumi wetu, madeni yanatuzidi, biashara nazo ngumu, ajira zimeyeyuka. Bila neema zako Mungu hatutafanikiwa, tegemeo letu linabaki kwako wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, twakutegemea peke yako, ndiwe nguvu yetu wewe, tumaini letu kwako Bwana, tegemeo letu wewe, twakutegemea peke yako, wewe Mungu wetu, wewe Mungu wetu. Asante Vega.
ajira zimeyeyuka. Metego Mount Kizito Makaburi. Rwimbo rwetu tegemeo letu. Na leo rwambĩrĩria tabarĩra itũ ya kũihũria mũthenya wa Thursday. Tegemeo letu. Amwithuithuo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩnengereria Mwathani mĩtũrĩre itũ atũgitĩre atũmenyerere. Mĩhoko itũ ĩ harĩ we Mwathani. Tũtikwĩhoka mũndũ wa thĩ o tiga we Ngai witũ. Tondũ ũkĩrĩ na ithuĩ hingo ciothe. Wakĩmenya atĩ maũndũ marĩa makĩrĩ kuo mothe nĩ megũthira, tũtigũkua, tũtiĩthira. Tutatoboa. Tuwe hinya we Mwathani witũ Ngai witũ. Nĩ tũrakwĩhoka. Tũratigĩra mĩtũrĩre itũ tũgagũtigĩra Jehova. Gakihoka nawe mũthikĩria wakwa ũkĩrĩ na thayũ, Ngai witũ nĩ wakũgitĩrĩte nĩ akũmenyereire harĩa hothe ũkĩrĩ. Agĩgũcokeria ngatho nĩ gũtua matua maku ma gũkorwo atĩ we nĩ ũkorwo ũgĩthikĩrĩria tabarĩra citũ ciothe. Kuma o hagarie tũgathĩrĩrĩka tũgakera. Tũgacũa tũkaihũria. Ajira zimeyeyuka. Asante sana. Rĩu nĩ ithaa rĩa kũihũria ihandĩte wega nĩ thaa 8. Ĩgaitũkia ndagĩka nĩ 22 yakwa nĩ Jomo wa Nyathira. We nĩ ũthire wĩra kĩbaro gĩaku kĩhana atĩa? Kũrĩa ũthire biacara-inĩ ciaku rĩ ihana atĩa? Mũciĩ waku naguo ũhana atĩa? Uko fiti mwĩna thayũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ? Asante kuhiriria leo makile live mwena wa Facebook page ya Inoro FM. Tunawatambua tena sana. Nyinyi ni wa nguvu, nyinyi ni wa nguvu. Ona wewe mudhikiriria we live. Tegemeo lako uachie Bwana Yesu. Matogole tena murugo toka kanyima limale kile mwana wa Charagita Masembogo. How are you doing? Fiti ne koiholia. Alevi mmoja niko locked tena sana kuma mwena wa Busia. Kuma mwena wa Gashie Kiabu. Kuma mwena wa Muranga wewe Muranga na Ikuru. Karoko govyo ginya Naivasha Eldoret. Wewe ni wa maana. Govyo ginya Thamada. Olkarao jororo koguothe Jafini muri andũ a bata. Na watambua kama kawaida mwena wa kũrũ gwĩtwo online tuna mũndũ gwĩtwo Gordon the Voice o mwena mũndũ gwĩtwo Father Bogwa thaini ya itũ ya mohoro tena Auntie Fidelis Wanga mwena wa production Morini akĩrĩ kũu nawe mũthikĩria akanyitirĩra kũrĩa kũngĩ studio C tondũ kĩrĩ wa bata mũno makĩria. Mbere ya nĩ gwĩra katuna welcome na mwĩtĩkĩre twaranĩrie tũheane mawatho na mĩtaratara. Ngũya thimo ithatũ peke yake na ndikwenda kũigua mũndũ tũranĩirie nake ira kana iyo ara kũigua mĩgambo mĩgeni batho we. Simu zangu zote ziko on. Ndenda kũigua mĩgambo mĩgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Nimejaa ngori. Kisikia ni mtu tuliongea naye jana na juzi tunazima. Hello Inoro, jambo, welcome. Rugata. Usina jothige firo wa kibodi wa Maera. Rere. Maera te mutambo-ini pio. Asante sana gĩtheria Maera guothe. Ngumageithio the kuma goigo nginya Nduraĩ mũico. Okay. Asante wega, good one. Migambo mĩgeni ngenagia mũno niĩ tondũ twakĩmenyera gũkĩaranĩria na mũndũ ũmwe anangĩ nĩ aitũ reke tukamaheaga kanya ucio. Aya Inoro ucio maiko wa gatheti mitambo-ini kuma mwena wa Gakindu. Tuko pamoja ithe wa Nyathira mwena wa Mathio ya twi sawa. Hello Inoro, jambo. Hello Jomo wa Nyathira. Jambo. Ucio nimekikuma Kairoi. Nimekikuma Kairoi. Karibu sana kwenye mitambo, welcome. Kabisa. Tusonge nayo hadi tamati. Aya muthenya no Thursday ni throwback Thursday. Thingwe game peke yake ndenda kuigua migambo migani twaiguithanirio uguo. Na mongenageria gwathika. Asante sana mnyinyi ni wa nguvu. Hello Inoro, jambo. Hello, mambo ni aje? Fiti. Hata mimi niko Chonjo, mnaongea na mtu anaitwa Malete kutoka pande ya Meru. Malete Meru, salimiana Meru kwote. Niko Chonjo kabisa. Asante baba. Poa. Kuna ngoge? No ngoge bwana, no komia. Kuna ngoge kijani. Na kangeta. Asante baba yangu, thank you. Aradia Meru mwena wa Embu nyinyi wa nguvu tena sana. Gicokereria muthenya wa muthi kirimo muthenya wa Thursday. Turarume gwitwo Ituĩka Heritage meko makigira mitambo-ini. Maturingithĩrie njega kabona gathimo. Hello Inoro. Jomo. Jambo.
John kutoka Las Vegas. Las Vegas. Ay manze, tokana mwana kuigwa mali, tokana area kuino. Thank you man, welcome. Nekuonana. Tele doge. Nesiona. Haya basi, ndio sisi hao. Nanyuki, mwisho wa reli. Ndanyitire thimo yumete Nanyuki, oretone jogona tumitone gacagwa, tuthie tukamainire tondu matirwerega, kira kiaria engita tukama ekeno, na mundu mwethiagirwo gutukane tuthie, na mundu mwethiagirwo gutukane tuthie. Tugekinya Tirumu tukioya ciana Nyuki, tugithira Baranjeru Kabiti kinya Sagana, twakinya Karatina ngĩigua ndamisi muciĩ, twakinya Narumoro tũgĩcukithia mũgima, nake kĩaria njũragie kanyoni tũrĩ kinya rĩ, nake kĩaria njũragie kanyoni tũrĩ kinya rĩ. Taoni ya Nanyuki rĩ maũndũ mamagegania, ũngĩthoma geography nĩkuo ituĩte thiĩrĩire, taoni ĩrĩa rugarĩ rigainie na Mount Kenya, ũngĩthoma history nĩ taoni ya Mbirarwa, geni maimaga Rũraya magacera Nanyuki, geni maimaga Rũraya magacera Nanyuki. Twakinya Nanyuki kĩaria kĩhũrĩra ngita, kajoni ngĩmainĩra ngumo ndĩigana mwene, wathikĩrĩria raia no mũgithi wa kajoni, Julia na Mary nao no maithori maitaga, makĩũria tũrĩrĩ kĩarĩ matũcerie Nanyuki, makĩũria tũrĩrĩ kĩarĩ matũcerie Nanyuki. Kiago kia kiaria kirorio ya thingitho, rĩrĩa kĩnjĩra no nginya menye gwakerike, airĩtu angĩ kũu no maitho manyunagĩra, ngĩrigwo ngũthiĩ nao na nĩguo mathakarire, mĩrĩ nĩtũthiĩ riki nĩwe ũranyitire ũgeni, mĩrĩ nĩtũthiĩ riki nĩwe ũranyitire ũgeni. Njũkĩra tũthiĩ ngĩigua ndagũthagũthwo, ngĩrwo nĩ harĩ mũthuri ũrenda twarie igĩrĩ, njonererio harĩa rĩ ngiuga mũgambo ndũiragwo, ndakinya harĩa rĩ ndonire tarĩ mũmakwa, kĩnjĩra ikara thiĩ we ũcumba ngũgũrĩre, kĩnjĩra ikara thiĩ we ũcumba ngũgũrĩre. Kĩnjĩra etagwo Gatheru, agĩũka mũthuri ũngĩ njorogeire Wachirwa, kĩnjĩra gũkũ nĩ Nanyuki mũico wa reri, wagagwĩciunga ngwĩrĩo gũkinya mũico tayo, mũgeni mũtarĩ ona ikũmbĩ-inĩ no ũrĩre, mũgeni mũtarĩ ona ikũmbĩ-inĩ no ũrĩre. Ĩno ya Nanyuki yakagwo mĩaka ya tene, nĩwende kuma kwao yenda gwĩkinye Meru, makinya Nanyuki maica makĩagĩra mũno, njoi na iki na ikeno mĩthemba ĩkĩingĩha, nayo mapũ ĩkiura reri ĩgĩkinya mũthia, nayo mapũ ĩkiura reri ĩgĩkinya mũthia. Ĩno ya Nanyuki yakagwo mĩaka ya tene, nĩwende kuma kwao yenda gwĩkinye Meru, makinya Nanyuki maica makĩagĩra mũno, njoi na iki na ikeno mĩthemba ĩkĩingĩha, nayo mapũ ĩkiura reri ĩgĩkinya mũthia, nayo mapũ ĩkiura reri ĩgĩkinya mũthia. Inooro FM kuihũria kuihũria.
nongo dia kuye yaga na mambele nongo die nongo dia kuye yaga na mambele wendere ne tudiri kini oranyi tiyogeni mere ne tudiri kini oranyi tiyogeni tabange onera go kirandure jirago nayo mapekurare ligikinyamudia nayo mapekurare ligikinyamudia Shunga maisha gukuni na nyuke mwisho wa reli Shunga maisha gukuni na nyuke mwisho wa reli Bagagwe shunga ngwelyo gukinya mwisho tayo Bagagwe shunga ngwelyo gukinya mwisho tayo Mugene motaro na ikumbini no ulile Nayo mapekurare ligikinya mudia Nayo mapekurare ligikinya mudia Nayo mapekurare Johnny Etaguka Johnny mwisho wa reri ribora tukinyigie wega ni thaa 8 katigireka 32 na gugucagurite nation ya kuhina tafarira yendete muno makiria tafarira number 1 ya kuihuria rikurehagira tukatukurehagira oro muthenya kuma Jumatatu nginya muthenya wa Friday thaa 8 nginya thaa 10 mathaa meri mega makwirekereria mathaa meri makujiachilia na kuigua mwago oro kuga tu. Asante sana, wewe ni mtu wa nguvu. Twakana muthenya wa Thursday throwback Thursday Nirakoda kurati tukinyite na the Ituika Heritage mokoroma yokahana mwatha maturingitherie nyimbo wega cia kigamba kihago ha kuguru gekiro tuhiga no githondekwo na kamukebe thakagwo ni agikuyu koha kuguru-ini kigamba kiu ni kigamba sawa ni kuri manyanga namo ni maria makoro manyitagwo manyanga ni mariko by the way manyanga ni manyitagwo una moko meri kagambia muno kanitha agathoreki tuhuthagira manyanga na heta mangi mako mahana tari mena tunyota no na guniko cia soda kamuda mundu wega hana tari tumafati mo manyanga kagambia icio ni musical instrument iria twatho magakuria tukiri thukura twekire music na art and craft arago thio thondeke kigamba na ngarigire guthondeka wega no iguteme kuguru by the way nikio ruo ria mahuraga kigamba athi ku ici maba kuyoha karua kuguru ko hakarua kana gekira thogithi cia mubira akathika kigamba kagambia kinanda kia mugeto ni kekira na bio ira kiko kihana kigunyu gikunjaga uguo muno githakagwo ni wakaranga thana udumwe na mundu gitwo wa Ganangu bio ni agithakaga faxe kamoko kiu nikio gitagwo kinanda kia mugeto to ni kugwetwo kigetagwo ikagwetwo kiu nikio kinanda kia mugeto. Icio ni musical instrument ni kule kimengeng gitagwo kimengeng kibega gia thakagwo ni yao kole kimengeng na isikuti kimengeng ya musical instrument yao kime tuthomei umuthi kimengeng ya musical instrument ya Akalijin yani wakale ni mathaka kimengeng isikuti ni yao isikuti ni ya kina nani isikuti ni haleluya adona ha western mathaka isikuti ndi isikuti hana tari darama kagamba pum iyo niyo isikuti sio tagwo musical instrument ikara mitambo-ini ni kwaga kumenyithagia musical instrument iki ciothe cia muthungu ni ta kindu ta piano ni ya muthungu okathutha-ini manyithia ici ingi ciothe cietagwo cira wa karangatha na ndutu ekoinira yugo no ri na muke kumbanirio nake Githati kigi nigia kuihuria Angelia Martin ena Ibasha
rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Makinya wainia ndinawe nĩwe itanĩra arũme matienda mwatũ kĩbege. Inoro FM nyibone mwaki tukeihuria itwatwa koina ewe mwari uyu menya guteikinya tanya kijwa iga kine nyikita murogi twatwa koina ewe mwari uyu menya guteikinya tanya kijwa iga kine nyikita murogi itwatwa koina ewe mwari uyu menya guteikinya tanya kijwa iga kine nyikita murogi. Twatwa koina mwana kyoyo otige koina madago thaitha mundu niobagirwo mukana maitho. Twatwa koina mwana kyoyo otige koina madago thaitha mundu niobagirwo mukana maitho. Twatwa koina mwana kyoyo otige koina madago thaitha mundu niobagirwo mukana maitho. Moshu geithie wa mugunyi muthuri wa kiama na kegoci indira kwarerio kangirira kare wohandaga itimogo kwanja na tutire arika na tutioine kwarerio kangirira kare wohandaga itimogo kwanja na tutire arika na tutioine indira kwarerio kangirira kare wohandaga itimogo kwanja na tutire arika na tutioine. Koigwa ngegano boikia bigwe na byakaine dire ndaga muthithu tũnagĩrima watũrine koigwa ngegano boikia bigwe na byakaine dire ndaga muthithu tũnagĩrima watũrine koigwa ngegano boikia bigwe na byakaine dire ndaga muthithu. ni mwago wa kuihuria na Jomo Wanyagira na metoka yothe gikirwo ceni Goruga gimokogwa ne uguthie ndaruga nyamokogwa ne ukurara kai nyame twikite muringiti goruga gimokoiga ne uguthie ndaruga nyamokoiga ne ukurara kai nyame twikite muringiti goruga gimokoiga ne uguthie ndaruga nyamokoiga ne ukurara kai nyame twikite muringiti. Mokawa mwathi aingaga lige na kogoro etereire kiguno kyo kia inge na konji. Mokawa mwathi aingaga lige na kogoro etereire kiguno kyo kia inge na konji. Mokawa mwathi aingaga lige na kogoro etereire kiguno kyo kia inge na konji. Orando meire mokagwo neke okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndo meire kiyaku. Orando meire mokagwo neke okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndo meire kiyaku. Orando meire mokagwo neke okiana ndore thire bitu nawe kabongia ndo meire kiyaku. Kanjora thuo hara Jubilee kayero iro mono ina ndo akarangatha nyandaro hando yaruma. Asante sana.
wa kuihuria na Jomo Anyathira. Wangeigua tubuto thiene kiandivika moko kiagakuga tubutorare kugaithirie ndoka na ndire ndiraigua macokio ka iuriganirwo irigo na indu tuthomwe murata wa mwene ari thina So maitho maronana marindo iriro na mangi na mwana wa mumwe ndaikanagio na njathe njagirwo ngũkwĩkomeire ũnjogokerere na ndũkanyimie njakĩonje kĩmenyagwo nĩ mwene imayahi maya matumbe maya matumbe maya amboiro tũtiethogorana ũtakiumetie na njandĩkĩone indo cia kake ngwĩreire thĩna thogorane maitho hamwe na kũhutia oka ndingĩhota nĩkĩgĩkĩraiga nyambe ndute mbeca itakĩine nĩkĩgĩkĩraiga nyambe ndute mbeca itakĩine kaba ngũre mũtu cukari ũkanyuo nĩ ciana icũnagaciara ũkewe moto itautĩtie ndihonagio nĩ nyama njurie thogorane maitho hamwe na kũhutia mũndũ ũrĩa ũraigua ũru nĩ ithuĩ arute maitho ekĩre mũndo ona twarĩkia kũhe tũkacokie maitho make Nyandarua twĩthiire na thayũ Santiwega Kamoko, thank you, good one. Alvaro tukinyiria wega tha inyanya ketugerekani mrogo na inyago gucagurite kama kawaida kama dawa ni mujino tugino tana ria kwa nejo mwanya thira githia itabura murugo tu Shiaman wa Gitau wakoria gatongora kumite kuri itora ria miguta asalimika aje mutu mitambo-ine muno makiria tunachavanu ama kohokoho murugo tu togino kajira jomo ati Jomo ndunagweta kindu gwitwo wadidi athakagwo ni au no ya gikuyu yathakagwo guonge ya mwiriro wa komothai ati wadidi athakagwo ni wa karindi watu ni wachokozi proper haya ndwajira ati ona kiria kindu gwitwo kigamba na ritwa rigi gitagwo kakibege hau haria na oma kweli kibege ndiganiria gwitungira haya tunathoma musical instrument na aria mathaka mathakaga ki Wamasai ulikuwa unacheza nini Wamasai wako na yao kweli hai Mathai matinaga Masai wako anaiba na kiria na watu wa Mombasani wana ulikuwa watumia nini tarubeta ni kale kahuhago Mathai kana mahuhaga coro onao mahuhaga coro
sini mathaiti bantu mahuaga coro kana kurithia ni mainaga ni mahuaga coro walikuwa anapiga coro gutugaga coro mai I don't know. Good, dada makiri mtaboini. Asante sana dada utabura majeshi kile live. Kura mwena wa kirugi tu Facebook page. Ashune uko gitabura ale marathi na mbere na kushare. Wako tugetereire andu megwitu Ituika Heritage. Meciririe ati maroko ha makoma gukoma makinyito ni kajamu. Mere Cyrus arajira tegitu kipege. Ni dero tegitagwo kipege na Kimeng'eng ni ya college. Haya bro Karige Mboro arajira ithanga gatho cia mwanyaje mutimitambo-ini wega ta wega. Ati hai njamo tuhe pole aria othe kana ciari aria othe ciana ciao ihutirio ni mutino wa mwaki kule mwena wa Girigiri. Poleni sana na ngiwe mwene kumuhe thayo na tuko akumugitira na kumurangiraga igo ciothe. Mwaura wa Shushu, thank you. Tawe nimekuona uruguto John Bintu. Anaenda kuna John Bintu githire muruguto Kafoi sana akiri mtabintu wega tawega Dan Wandu na Abros Blacky wa Mbogo pamoja kutoka Gilgil. Tijambo sikuoni vizuri wewe. Kumomena wa Master John Gishokete hamwe muno makiri mamake Honesty Nigatwiri kutoka Umoja aciothe ni arenda gitabura kule mwena wa kidugu tu page live ine ya Inoro FM. Jambo juja fahamu tu hamwe muno makiria tugugwetaire ta bathi kwani twega hawafiki watafika tu saa ito ati musical instrument cia muthungu ni wa ndindi ati ni wa musical instrument ndi kaforehera haha ati ni wa ndindi muturiro firingi darama na kayamba ai tire hamwe we muturiro no wa Gikuyu na thiko ici muturiro niguo uhuthagikaga icagi-ini citu kuhuha mwaki. Mundu agenda kuhuha mwaki handu mwaki huhagwo na muturiro no ngiwikira nyungu-ini ri ungikira muturiro nyungu ugikira muturiro nyungu wega coke gambe no wite mundu wite ina nyungu oke adi Prince twende kazi tenda thayo tulia mulimani twakana kaitire maruru weka wega ni wioreika ndire haga oru na oru ne tondo nde Mugikuyu jikana kaitire maruru weka wega ni wioreika ndire haga oru na oru ne tondo nde Mugikuyu na ni hoye ne nyenda thayo ni hoye ne nyenda itiro nikionde ikaragia na ndire oru na mundu ni hoye ne nyenda thayo ni hoye ne nyenda iteo nikionde ikaragia na nire oruna ngoro ya kwerendo thayo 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 oi thayo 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 ngoro ya kwerendo thayo oi thayo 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 terendo thayo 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 tobie akagwotaya wakine o mundu ndiahorie gwake kwagia thayo tuthereme kamuingi koyaga ndiri ndiakagwotaya wakine o mundu ndiahorie gwake kwagia thayo tuthereme kamuingi koyaga ndiri na ni hoye ne nyenda thayo ni hoye ne nyenda itiro nikionde ikaragia na nire oruna mundu we ni hoye ne nyenda thayo ni hoye ne nyenda itiro nikionde ikaragia na nire oruna mundu ngoro ya kwerendo thayo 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 oi thayo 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 ngoro ya kwerendo thayo oi thayo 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 terendo thayo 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 tobie
Ndonire kana irongerwo ndenda hiki no kinyandĩrute guomboko ngĩrigwo nĩkĩatia na magũrũ makwa mothe na mane makucoto ngĩrwo njethe kũrũ nĩwe dance master yule wa madanza kudonjo ngĩrwo njoe moko hamwe na gasmairo nderuta ikinya niĩ ndĩ thoko Piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga Akinyota in the room and the lights get brighter Nimekuja na ubat body moving like a fighter Steam panda vibe kuwe tighter Kama uko na mali pasa blank city light Bend down, pause one line I bend down, pause Kahora, kerirwo ni karido Kahora no menye dena toido Maya matumbe Maya mamoyo Sorry waka twende tena Maya matumbe Maya mamoyo Let's go Piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga buruka piga up burukanga Tabega Color Blue magana mudogo wetu Ade Prince tamu tena sana tamu zaidi inanyorosha vilivyo good unatukinyile gada kane mugwaje ni gadashio hadabe gada shikana shadabe gada nikeda kuchagulite ni shishini ya kwena mushino watu inotana mijeje leo the green live asante leo the mana akirimira SMS asante sana tuko pamoja mkajiraje mtotike kule kiavaravara ati njambo wapi Joy hata simu sijamushika naye hata simu sijamusika anayo sijui huyo msichana alienda wapi ako mteja ai best vini the route autohenia akuma kianoe ate musical instrument ya madhai yetagwo murembe hapana baba kuna kitu kama hiyo you know nakataa good ukoro yadhana nado ya megwitwo tijemo litulaganya uko na wageni na hawajafika usamina kweli na mimi unajua mimi nimeokoka ni mtoto wa Mungu mimi kudanganyanaga mimi siwezagi I cannot siwezi uogo hizo toka kwa mdomo yangu good Roshio mkiri mtanya wa Friday tukane weekend starter wakati hana mudogo wetu mwiruri wako modhai tuko na yeye siku ya kesho gatuhenga no ciana kukwao kulu wetu komodhai tukawe niwe no tabulikanite no mwena wa komodhai sijui ama ni ukweli ama ni gumo baya atira muthenya wa rucio ukiri ni weekend starter kesho tuko na mwiruri of komodhai haya basi kajua thimu igire wakamiria dakika chitikalite dakika 5 tuthitanathie metha-ini ya mohoro getho ni keep busy are we together haya njomo uko fiti niko fiti tena sana geithiria andu othe a mucorwe sawa basalimike mahali walipo tunawatabua tena sana jambo nichezea moja ajeni gakuhe haya tachezea jambo dha kira rumwe na mundu gwetu under 14 safi ni request magumo thena kujenga tena sana are we together Ndra kuri muthenya wa Thursday nigo tukoragwo na andũ ramainĩte nyĩmbo cia urban ũndũmwe na the upcoming artist kwa hiyo andũ hau nĩwenda gũka gũndũ gũkũ tũtindanie nawe rĩ nitafute mimi nakutafuta tutafutane next week on Thursday tushinde na wewe pamoja halo Inoro jambo halo Inoro kwero atia kwero atia dadi kuneda kireli fasi atia mboro wo oragera re iriri ndekire risasi na ngono ndocio ndekirwo nanie pole tondu ndaikania ungituma mutumia wakwa athia kana ndwerie muthi ucio ni anieta ngejino na mutumia nake akirakara ngiona ta hari kaundu urawakaranga asante sana baba yangu basa thank you
mjesi SMS ni yote jaju tuma hamwe nawe mwana wa kage mane kuihuria non-stop usino wadura ajira tumbe pa bwine weka taweka moja wa mwisho. Hello Inoro, jambo. Hello Inoro. Musical instrument emwe o na inagone yao Kerea kayaba gage koyo kayaba gage koyo kahura urege koyo dawa ndede ahura urege koyo kayaba getagwo manyaga aterere yeah. Ole fix kia kuba ko ikandara ai. Thank you baba yangu. Na loko tabakando bare ndo dekara para. Ndo dekara para. Bare ndo dekara para ndo bara tagaria besa bahagaria para kuba ge daite godie getuya. Usurure. Ando bara tagaria besa bakaza bahagaria besa. Muri athondekera para. Au je bahagaria besa ga todo libasara gero rio tugata sande. Leo bahagaria besa ira kagataro rio horo gafara waburaga. Deto ni ginyu. Ole fast kia kuba ko ikandara. Asante baba yangu. Ndo megwithondekera barani. Twanyita itemi tondu thirikari ino kana atongori turi mwene na karata mego tutiganiria no kuhura siasa ni marerwo tutigana siasa cia kugayukania andu na cia irumi tuache toyana iteo mundu na uria ungi amufururi one witu gutire kundu turathi hatuendi mahali sisi yenyewe ndiye tulichaguana tunavumilia turi kundu turathi kufururi tu ni thondeko kia turabataraga ithui na ukorwo ati turenda environment jaga ya kuruta wira nothing more nothing less turute wira mundu athukumire one kiri orona kini nya muna haribu amani shimoniu. Halo Inoro, jambo. Halo jambo jomo kwero atia dadi kama iko gazeti kwa mkono wa Kizoi dai kuigua kile sapo ine mono. Asante wega dakena Thank mono geithaniria na kukwanyu kwa mitamboni sana. Asante baba yo. Thank you. Thank you nande muken Yesu ni gwenio torite memero kidogo kalwararia. Haya basi Jomo wa Nyathira. Tukigine githaa gya kuihuria tuko pamoja mimi na wewe. Ni mwago wa kuihuria na Jomo wa Nyathira. Haya basi tuko tukiruga kuria kuge studio B methaine ya mohoro na Auntie Fidelis Wanganga atwire maria marathi na mbere gugikunuka na marathi na mbere kwiyumiria muthaici ni cihandite wega thacikana thakenda mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa kenda. Arutwo 61 harĩ arĩa magurarire mutino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi mwena wa Girigiri kaunti ya Naikuru nĩ marĩkĩtie kũrigitwo thibitarĩ-inĩ na makarekererio. Ĩndĩ angĩ 7 arĩa mauma na nguraro njũru rĩu nĩ marehetwo na ndege gũkũ mũciĩ wa Nairobi na nĩguo mahote kwamũkĩra ũrigiti makĩria. Aingĩ ao magĩire na nguraro cia kunĩkanga ciĩga thutha wa kũrũga makĩgeria kũrĩra mwaki ũrĩa ũhofanĩirie nyũmba ciao cia toro na watiga woraga andũ arutwo 16. Dr. Collins Malalu kuma thibitarĩ wa St. Joseph mwena ũcio wa Girigiri augĩte arwaru arĩa mamũkĩrire mauma na nguraro ngũrani thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao. We received a maximum of 69 students, sustained different levels of injuries, most of them simple musculoskeletal soft tissue injuries, dislocation, joint dislocation, had few fractures, and some who had inhalational injury. One of them had inhalational injuries, and some first-degree burns. Among the 69 students we received in our facility, our emergency unit, which is ably led by our CEO, Dr. William Charles Frieda, was able to manage successfully all of them, to stabilize them, do first aid, do emergency x-rays, and be able to triage them into appropriate level of emergencies.
Muingi matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Embu maugĩte no gũtangĩka maratangĩka kumana na kwaga motungata ma thibitarĩ-inĩ. Na rĩu marenda gavana wa kaunti ĩyo Cecily Mbarire gũtigĩrĩra arigitani nĩ macokereria wĩra na nĩguo mathirĩrwo nĩ mĩtangĩko. Ĩndĩ agĩtetera gavana Mbarire augĩte nĩ marĩkĩtie gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩratũmĩte motungata macio makorwo makĩhotoma. Nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Embu Anthony Ndwĩga ũrahinya ici. Nĩ agomu na nĩ magũcoka wĩra nĩ marĩbwa mbeca ciatĩkirwo kuma Nairobi. Nĩ agomu na nĩ magũcoka wĩra nĩ marĩbwa mbeca ciatĩkirwo kuma Nairobi mararĩbirwo igoro no mũthĩ koguo kuma rũciũ maĩ wĩra rĩngĩ. Kuma rũciũ maĩ wĩra rĩngĩ. Eni gavana wa Embu Cecily Mbarire mĩthenya mĩnini mĩbĩtũku akiuga tayari arigitani nĩ mamũkĩte mbeca ciao cia mweri wa kana na nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩcoka mathibitarĩ nĩguo gũtwarithia na mbere ũtungata wa ũrigitani. No atĩ gũkinyia kavinda gaka wana thibitarĩ imwe ciĩna kuvuri na ũguo mũingĩ ũthiĩte gũkorwo ũgĩtangĩka kavinda karĩa kũrekinya mathibitarĩ mama nĩguo gũcaria maũtungata ma ũrigitani. Rĩu makĩenda thirikari ya kaunti ya Embu gũtigĩrĩra atĩ arigitani aya nĩ marakwa maĩ mathibitarĩ na ũguo kwa makiamũkĩra maũtungata. Mbĩtagwa Consolata Yegoki nyumĩte Mũgui nĩ yaũkĩte thibitarĩ ya Kĩanjokoma nethĩra gũtirathondekanwa na rĩu nĩ ĩrera thirikari nĩ matũcokerie ndagĩtarĩ nĩgetha tũtigakuĩrĩre na gũkũ guo mĩciĩ matũgitĩre. Ni Njeri na kandireretwo nĩ mũndũ atĩ nĩ kũrathondekanwo ongiuga mboke Kĩanjokoma ndakora mĩrango nĩ mĩvinge rĩu kangũcokete mũthondeke andie mũkinyu ingĩ kandakora gwĩkũvinge guothe ingĩũria thirikari ĩtũvingũrĩre tũbote gũthondekwo tondũ ingĩ ta rĩu ndarĩ mũvũre mbica vandũ na kangũcoketie na rĩu gũtirĩ na ndagĩtarĩ. Mwene gĩtĩ wa mbondi ya thibitarĩ ya Kĩanjokoma Samuel Kabutho augĩte nĩ ũma thibitarĩ ya Kĩanjokoma ndĩkwetwo kĩbeca na maũtungata kuma nĩgetha kuona arigitani nĩ mahigire mĩro yao thĩ. Kĩanjokoma level 3 na kwĩna mathĩna makoretwo maikuo na tani nĩ irakorwo ngĩthĩnwo mũno tukũndĩ andũ na thimũ kavinda karĩa mathi makora thibitarĩ gũtarĩ na ũtungata ũrathiĩ na mbere nondũ thĩnĩra hĩvo nĩ kũringana aruti a wĩra arĩa mote gũkorwo ningĩ korwo nĩ ngwari nao nĩ gũtura mĩcara yao ya mweri mũthiru ĩrĩa yo kũringana na njokete kũmenya mũthenya wa igoro bangi nyingĩ nĩ irarĩvire no imwe negwa tĩndĩvuta Bagta Bakris. Kabutho arauga maita mbondi o nĩ mavingĩtie mwena wao na ũguo matingĩgwatia gũkorwo nĩo mavirĩte ũtungata ũkorwo ũkĩthũka mathibitarĩ. Nũndũ tuweta mbondi ya Kĩanjokoma na kũringana na county government ya veca na power ya purchasing kwĩ the facilities nĩ tũvotaga gũkorwo nĩ tũravota kũgũra ndawa tarĩu twĩna ndawa twĩna reagents ya laboratories ũguru maũndũ marĩa ta mbondi yagĩrĩirwo gwĩka batia tũtũyeku no rĩu mau ma mĩgomo rĩu tũtirĩ na ũndũ tũngĩvota kuga kana gwĩka ũndũ mau me igũrũ rĩetũ. Rĩu mũingĩ ũrauga wana nĩ ũgatĩte mũvango wa SHA no atĩ ndũratetheka ũndũ marenda thirikari ya kaunti ya Embu gũtonyerera na gũtigĩra arigitani nĩ makwa maĩ mathibitarĩ. Rĩu na tondũ nĩ twagatire SHA na mũrimũ nĩ wa kawaida no nginya ũngĩũka anga gũkũ Kĩanjokoma tĩko tũrakua rĩ ũrĩa mũrwaru tanie ndagĩka ĩno thirikari nĩ twĩre nĩ athiĩ thibitarĩ kũ tondũ thĩinĩ wa Kĩanjokoma gũtirathondekanwa nĩ kũvinga. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu mbĩtagwo Anthony Ndwĩga. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ya gũithĩrana wega ikĩhanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Jeshi sawa nitoihorie kuihoria Joy wa Macharia githati kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria nĩ mwago wa kũihũria na Jomo wa Nyathĩra. Inoro FM
nĩ ithaa rĩa mbere tukĩihũria nĩ tũihũrie Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ watu ginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biacara Ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tuginotana mũciĩ wa tuginotana. Mutumia wothe akoragwo na kiroto gĩa gũkũra ureri gutiga makinya make kuga nĩ aragerete handũ hau na oho guthondekera njiarwa ciake igai. Rĩrĩa atumia magacĩra mĩciĩ yao nĩ theremaga ona itũra rĩgathiĩ na mbere. Maya mothe makinyanagĩra rĩrĩa wĩna mũru na wĩna mbeca na ũrĩa ũretĩkania na iroto ciaku na kwa ũguo agakũhotithia gũcikinyanĩria. Fanikisha ĩhotithagia atumia gwĩkũria kũgerera nenda cia ũkinyanĩria, ũrutani wa wonjoria na kũheana ũteithio wa mbeca. Ambĩrĩria rũgendo rwaku rwa gwĩkũria na Fanikisha rũhonge-inĩ oro ruothe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ. kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*496#. Ya baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigwe andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha nginya ngaremwo nĩ kũrĩa. Kwamũkĩra rwĩmbo honokia baba rwa Simon Kamonde thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*496#. Yatiriri ni ukwenda kweherera pressure cia muturire pressure igakuhe githina nginya ukamaka ta imagine kundu kuhoreru kwina riera rega nyoni kugamba miti ya unduire guku ni kundu gwitagwo Ridge Cabin Resort tutigicemania rucini tukihagaria umenya mana mangi maingi. Ngorono ya wonjoria ukireherwo nĩ Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyo muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ thingatĩtwo ĩnyihie magoti maingĩ na marĩa magathĩkĩtwo thũgũrĩ-inĩ ya macani. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ arĩmi a macani gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ makiuga magoti maingĩ nĩmo macũngĩrĩirie kũhotoma gwa thũgũrĩ ĩno. Na maya maroka rĩrĩ thirikari ĩtanyĩte kũgathĩka igoti rĩa T-levy na rĩrĩa nĩ rĩa gĩcunjĩ kĩa kĩbũgũ turuma 8 harĩ macani marĩa mendio nja wa bũrũri. Arĩmi aya maranĩirie na mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Theuri wa Mbogo. Kurumĩrĩra bara ĩrĩa ĩtuthũkĩte gatagatĩ ka bũrũri wa Amerika na Iran, thoko ya macani nĩ thararĩte na njĩra nene kuona mabũrũri ma Pakistan na ma Arabu marĩa matwaragwo magetha maya. Thoko nĩ ĩhagũkĩte ndeto ĩrĩa ĩreheire mũrĩmi mũrigo kuona mahũthagĩra gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana kĩa macani kuma Kenya. Bara ĩno ĩgĩtũma macani kũhota gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thirikari kuongerera gĩcunjĩ gĩa kĩbũgũ turuma 8 kĩa igoti kũrĩ agũri kuma nja wa bũrũri na macũngĩrĩrio nĩ thogora wa macani kugwa kuma $2.98 nginyagia $2.65 na gutiga mũrĩmi atarĩ na mbeca. Koguo nĩ hakuhĩ ciringi ĩmwe ya mũkũria hihi ĩngĩkorwo nĩ kũra igoti rĩrĩ rĩngĩkorwo rĩtikũreduce kana twethe njĩra ĩrĩa ũndũ ũcio ũtangĩcoka gũcokerera mũkũria. Igoti rĩrĩ tũtirarega kũrĩha igoti no korwo no rĩnyihio ona kana rĩeherio nĩguo tũngĩkena. Oho arĩmi aya makiuga thirikari nĩ yongereire marĩhi ma kuota ma o mwaka kuma ciringi 100,000 nginyagia ciringi 400,000 ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mone mwaka ũyũ
murimi ekwamukira marihi maigoto. No ungirora murimi wa cai hindi ciothe akoragwo ahunyukite to ndari kindu akoragwo agitigiria tinio bataraitha-ini acoke atuike ni akuongererwo igoti ringi gutire kindu kirionekaga hindi ciothe arikoragwo we aikarite tuoro uguo kana revenue ici ciothe ingitukanirwo na ukorwo ati twana kona magoti 42 matari mehera makoragwo cai tukona magoti 44 or 45 tungienda tunyihirie magoti mamwe nigetha murimi wa cai akinyirwo ni mbeca hata kama ni kitu kidogo. Ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Ngorono ya wonjoria kuma kuu kaunti-ini ya Nyeri Rware tuthie nginyagia kaunti-ini ya Kiambu kuria nao mbeũ njithi mathingatĩtwo kuhĩmbĩria mũtugo wa wĩigithia wa mũthithũ na nĩguo kũmarira kuma ũkĩa-inĩ matukũ-inĩ ma thutha-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ onjoria rũhonge-inĩ rwa thũgũrĩ ya ng'ũndũ na manyũmba gĩcigo-inĩ kĩa Juja kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigĩ aratarĩria. Gĩcigo kĩa Juja nĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩna munĩko wa aigithia kuma kũndũ gũtiganĩte, aingĩ makĩgũra buroti na gwaka mĩciĩ, hihi kumana na gũkorwo kũrĩ hakuhĩ na mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mbeũ njĩthĩ makĩũrio kwaga gũtigwo na thutha harĩ kũigithia mĩgũnda-inĩ. Ndikuga atĩ andũ matigathiĩ cerehe, mũndũ nĩ ekenie, no tũgĩkenagia tũkaririkana atĩrĩrĩ tũrabatara kĩndũ tũngĩcoka kũrĩ kana kĩndũ tũngĩnyita twendie ihinda rĩngĩ gakinya, maybe nĩ ũrabatara mbia kana kĩndũ ona ihinda rĩngĩ gakinya no rĩkũheage mbia iria twĩtaga maybe rental income kana business income. Koguo nĩ wega mũndũ aigithie. Agnes wa Rũgũrũ wa AMG akiuga mbeũ njĩthĩ nĩ mabatie kũhũthĩra mahinda mao rĩrĩa mena hinya kũigithia. Mena advantage na advantage yao ti mbeca, advantage yao ni time. Atĩ ona mangĩambĩrĩria ũmũthĩ na kĩrĩa wĩna kĩo kĩnini kana mũnyitane mũrĩ aingĩ mũgũre mũgũnda ũmũthĩ, mũgũnda ũcio no ku appreciate-aga. It's a fact. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie hwaĩ-inĩ ũyũ metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Aya basi atindo tagaja ya wai huwa. Aya agenda tutira tugeterere muthenya umuthi makiriko ginya studio citu cia Inooro FM. Asanteni sana metago Ituika Heritage. Majamani aje? Basi ra tuigire director tunadeka oro nyinyi na poleni sana kwa kuchelewa. Poleni sana. Tunadeka oro nyinyi peke yake. No chinyi tukuhuthira wega. Hede wega da mwitani gukaga tene. Si ndio? Haya basi tuanze basi. Tuende nayo. Yegoko ne kwao. Ae aya. Yegoko ne kwao. Ae aya. Yegoko ne kwao de temanie. Rajao ya boye. Goko ne kwao. Ae aya. Yegoko ne. Ae aya. Yegoko ne. Ae aya. Yegoko ne vito eda wete mania wete mania. Goko ne ruito ae aya ae aya ae aya miraga nwanga mwana wakire ranyina totire raga ae aya ae aya ae aya ne siako siogora Rokogo kwe burae, Koryande siakoe, ae aya, ae aya, ae aya, namoki nyokeria nane sietwega ae aya, ae aya. Ari mueto inoke kaire to kango inye kaire to kango inye veri enyo kwando ina yo ire
tade ari mweto inoke Dwe borwa magoro Dwe borwa magoro Modwe libaria nekeye Serai oe wado warigane inamosie Tade ari mweto inoke Goina no yo no yo Goina no yo no yo Serai oe wado warigane inamosie Tade ari mweto inoke Yo kwano tamaitu Yo kwano tamaitu Wata erono kani meiye serai Serai oe wado warigane inamosie Tade ari mweto inoke Goina no re mwana Goina no re mwana Mwana keria no me oye serai Serai oe wado warigane inamosie Tade ari mweto inoke No no Arekikea diare moge wakumenya Nemwethaga wathĩrire Karakago na rũgĩo Nagĩbĩri gĩa gũkĩra ikaima maguta Ikaima maguta Akĩkang'eri mwena nyatĩnyua Ũkaritũ gathĩrĩrie gũthiĩ rũgũrũ Wĩkahe gĩcanũri gĩakwa Gĩa gũcanũraga njuĩrĩ yakwa yagĩre Aĩnyũ Ndirĩ nyaga ĩna ndĩoya ĩna ndĩna mũtwe mũtheri Ndirĩ nyaga ĩna ndĩoya ĩna ndĩna mũtwe mũtheri Nyaga yakwa ĩyo inangirwo ĩnĩ ta mũndũ Ndomba mwari ndiarĩ mũgĩ nyũmba-inĩ nagĩũĩ rumae Ndĩna mũtwe mũtheri Ndĩna mũtwe mũtheri Mũthetha ũĩ maitũ mũkũrũ Iye mũthetha ũĩ maitũ mũkũrũ Iye mũthetha Mũiganania na mũhiki Iye mũthetha ũĩ Iye mũthetha ũĩ Iye wa rũyũ Mũthetha ũĩ igana hinya Iye mũthetha Iye mũthetha Iro na iria na nyama Iye mũthetha ũĩ Iye mũthetha ũĩ Iye wa rũyũ Mũthetha ũĩ na nĩ cia ituĩka Iye mũthetha ũĩ na nĩ cia ituĩka Iye mũthetha Raga rũkũngũ kwĩhura Iye mũthetha ũĩ Iye mũthetha ũĩ Iye wa rũyũ Lenga lenga nĩciũmbũrane Lenga lenga nĩciũmbũrane Kĩrarĩa kĩrĩti lenga lenga nĩciũmbũrane Lenga lenga nĩciũmbũrane Wamũta yũrĩkũ lenga lenga nĩciũmbũrane Lenga lenga nĩciũmbũrane Lenga lenga nĩciũmbũrane Kĩrarĩa kĩrĩti lenga lenga nĩciũmbũrane Lenga lenga nĩciũmbũrane Wamũta yũrĩkũ lenga lenga nĩciũmbũrane Lenga lenga nĩciũmbũrane Ata nĩciaituĩka cionanĩra igwa-inĩ Thiũrũrũ thiũrũrũ thiũrũrũka mũgumo Thiũrũrũ thiũrũrũ kamũgumo Ata nĩciaituĩka cionanĩra igwa-inĩ Thiũrũrũ thiũrũrũ kamũgumo Thiũrũrũ thiũrũrũ kamũgumo Gera ciringi Gera ciringi Ngunye makerũrire gera ciringi yakwa ndagũkombeire Gera ciringi Gera ciringi Natuone ndarũmire gera ciringi yakwa ndagũkombeire
Gera ciringi. Gera ciringi. Soro rugu ore gera ciringi yakwa ndagukombeire. Gera ciringi. Gera ciringi. Mũthuru nĩmbĩane gera ciringi yakwa ndagukombeire. Gera ciringi. Gera ciringi. Mũthuru nĩmbĩane gera ciringi yakwa ndagukombeire. No gĩbata ngararĩria no gĩbata ngararĩria wataĩrwo ndũkanyume wataĩrwo ndũkanyume Yes, you
Uganda ciarirwo nĩ aka wega Uganda ciarirwo nĩ aka rũme mũikaire thingira rũria mũndũ maganĩkĩ umae wa mwarĩ wa Kagaya ndũgaye rĩmwe tũinũke Kagaya ndũgaye rĩmwe tũinũke ĩna tukĩrĩirwo inoro ĩna tukĩrĩirwo kwa inoro ĩna tukĩrĩirwo kwa inoro ngeo cũrũ nĩ ahiku nĩkĩ itarumaga ndoya umae Kagaya ndũgaye rĩmwe tũinũke Kagaya ndũgaye rĩmwe tũinũke Mũmbani arĩ na ikũnia Mũmbani arĩ na ikũnia ũrĩa ũtarĩ nake kuga Mũmbani nĩ wakĩhuka Rĩkoro nĩ rĩrĩa rĩa tene rĩrĩa baba mombanaga ndiomba maitũ yumbe mwarĩ Mũmbani nĩ wakĩhuka umae wa mwarĩ wa Kagaya ndũgaye rĩmwe tũinũke Kagaya ndũgaye rĩmwe tũinũke Gũkũ nĩ kũngwanĩrĩra Gũkũ nĩ kũngwanĩrĩra kũndũ maitũ areganire na kebaba kĩũragana na niĩ ngĩthuguma rĩrĩ umae Kagaya ndũgaye rĩmwe tũinũke Kagaya ndũgaye rĩmwe tũinũke Tũkue mwana Tuwagwo na Ngai Tũkue mwana Tuwagwo na Ngai mwana Tuwagwo na Ngai mwana tiwa gĩtereko Nowe twarĩ nawe mbite Thia mbathi ndwaria mwana na niĩ ndĩkua kĩondo twarĩ nawe mbite Thia mbathi ndwaria mwana na niĩ ndĩkua kĩondo Tuwagwo na Ngai mwana Tuwagwo na Ngai Tuwagwo na Ngai mwana tiwa gĩtereko kũrĩa uma uge Tuma nawe ndoka ngũkuĩire mwana kũrĩa uma uge Tuma nawe ndoka ngũkuĩire mwana Aya wega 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 Aya wega
maitũ akuire kwenda rũme athiĩ ngakua kwenda ikiĩ baba nongore tunga mũgithi aya waũa aya gũkũ nĩ gũtũrĩ werũ rĩ ndogu kamande atĩ mũndũ mũirũ ĩndombana no gũtonga nĩ atongaga ndũgakenere kwĩrĩrwo ĩ baba thongore tunga mũgithi aya waũa aya gũkũ nĩ gũtũrĩ werũ rĩ ndogu kamande atĩ nĩ nyendega mbie naine marega na igaya ĩ baba tunga mũgithi aya waũa aya gũkũ nĩ gũtũrĩ werũ rĩ ndogu kamande atĩ mũhoro aroririo nĩ nyina gũkũ nĩ kũruo kana nĩ njĩra ya bara ĩ baba tunga mũgithi aya waũa aya gũkũ nĩ gũtũrĩ werũ rĩ ndogu kamande ũhoro aramũcokeire igiro nĩ gacaũ rĩongithia ngarugire rũĩ baba nongore tunga mũgithi aya waũa aya gũkũ nĩ gũtũrĩ werũ rĩ ndogu kamande mũhoro aroririo nĩ nyuma nĩguo maikwenda gũtukũ tondũ tarĩ njuĩrĩ igoti ĩ baba thongore tunga mũgithi aya waũa aya gũkũ nĩ gũtũrĩ werũ rĩ ndogu kamande atĩ mũhoro aramũcokeire rĩrĩa rĩa tene mwatũnithagio njũnithio ĩ baba thongore tunga mũgithi aya waũa aya gũkũ nĩ gũtũrĩ werũ rĩ ndogu kamande atĩ mũhoro aroririo nĩ ithe mũriũkorĩ na mbogoro njũgũmaya cũnĩkĩ baba thongore tunga mũgithi aya waũa aya gũkũ nĩ gũtũrĩ werũ rĩ ndogu kamande atĩ mũhoro aramũcokeire akinirwo nĩ gacaũ rĩongithia ngarugire rũĩ baba nongore tunga mũgithi aya waũa aya gũkũ nĩ gũtũrĩ werũ rĩ ndogu kamande atĩ gũkũ nĩ gũkũcũ ĩyo gũkamana nĩia nĩngũgĩraira ciana ikona gĩa kwĩhaka rwambo rũru no rwa itimũ kĩrĩnyaga ĩyo ĩyo twainithania ĩyo wĩkanyoni mũthemba nĩngũgĩraira ciana ikona gĩa kwĩhaka rwambo rũru no rwa itimũ kĩrĩnyaga ĩyo ĩyo kanyoni kanja ĩyo narĩrĩire nyũkwa mbeũ nĩngũgĩraira ciana ikona gĩa kwĩhaka rwambo rũru no rwa itimũ kĩrĩnyaga ĩyo nĩngũgĩraira ciana ikona gĩa kwĩhaka rwamba rũru no rwa itimũ kĩrĩnyaga ĩyo atia acio metagwo ituĩka heritage nĩo twĩna mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ studio Inooro FM na magĩtwarithia wega na gũtina nyĩmbo cia ũndũire mena kĩgamba ũngĩ na gĩtukũ kwa magĩtũmĩra icio nĩ ndũ by the way kairĩtu ati gĩtukũ gĩtukũ nĩ nĩkĩ no ndũno gĩtukũ gĩtukũ ndũĩ gĩtukũ ndũyũ Sam gĩtukũ tigana na Sam gĩtukũ arĩa no wĩkĩrĩte gĩtukũ arĩa othe Guy gĩtukũ gĩtikĩragwo kũgũrũ gĩkĩragwo kũ kĩraina gĩtagwo atĩa kĩraina the guy
Katathomaga kiria musical instrument. Riu twacitaga ate icio cia jigiri ciena kiria thiini. Kitagwo kimengeng. Kira gitagwo kimengeng. Gituku ni gitui. Kai no yetikie ni kimengeng. Kimengeng ni musical instrument ya Kalenjin. Iria kitagwo kigamba. Yes, ruge kigamba nikyo gituku. Gituku ni kiria kimutwe. Ni maeni. Ukomita atia ria na tingubia. Ratika mange gugu. Kio ni gikumundu mwene atwire gituku ni kiriko kuhiriria microphone iyo. Umwe ati aranye muti oyi. Gituku ni ki? Ucio gwo microphone. Gituku ni giki. Kio gitagwo gituku kia mutwe. Kari gia kia ndumaini. Kana gituku niki? Ni utuku niki? Kio ni kirira kihithe we ukathingira. Kathingira ngutari ni mundu bau mo. Ikiragwo ri athuri. Kirira kihithe. Kirira kihithe muno. We na njuguna mutingimenya kirira kiu. Mukethingira. Tukethingira. Urathingira thiego ni atumia. Ni gituku na kigamba. Icio no cio mekirite cia ugikuyu tha ici. Na mindiga. Mindiga ino imoko. Ina moko na ngingo. Uyu wakwa ni uyu no mundiga. No mundiga. No ni githari uroko. Ndigwiciria. No tondu riki na cruise freaks no ndigwiciria ni ona kiu wikirite mutwe giakwa kirio gituku. Tondu akiri weave. Takiri kindu gitumire kiria tigiaku. Wakiuga gituku kira ni kina kirira. Kira gituku kia arume. Ukiu nakio wikirite ni gituku kia iritu. Ahiki. Agitihuragwo tondu githondekagwo na kagondu. Gituku kia kio ni kirira kihithe we. Dio kethingira. We kuja na michezo. Kuja na michezo ya gituku. Ana koja na vidole zena gituku. Nĩ Tuva wa mathako. Alright, abamba mwana michezo tuigira iharo-ini na ni the Super Lady mugure wa Karuiro. Athutha wa waki wa kiharo kia Mukerenju Kadara Murang'a kira githakagirwo ni timu ya Kabati Youth aria mari thiini wa ligi ya division ya National Super League akurugama kwa ihinda riu mwandiki mukaru wa ministry ya mathako Elijah Mwangi arauga riu mwene Kandarathi ni arihitwo marihi mothe na ni ihinda ria mieri iri tu ikuoya gukorwa kirekereria waki ucio na Tora Joseph Wachira aratariria rugamiriri wa timu ino irauga ukwaga kiharo kiu kia mucie kwa ihinda riu gikoretwo gituma makorwo kwandikithia muimirira mega athini wa ligi ya NSL tunyitane na mundu gwitwo Joseph Wachira. Ringana na mwandiki uyu mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi ni ati waki wa academy ino ya mathako guku Mukerenju iria ni imwe hari 37 iria irakwo guothe bururi-ini na thogora wa ciringi mirioni 55 hari academy riu ukurika ihinda-ini ria mieri iri tondu tutire na thire. We have no unpaid certificate for this ground. Tutire na thire no na Kenya moboraicete ni agurite cuma tondu haha kiharo turi tutigetie o kuhanda nyeki inde mutionete uria akoretwo agika haria ni harakwo changing rooms na workshop na horocio wa cioro na noho turiinagwo. Mukeririgito wa kirabu giki gia Kabati FC Benson Mwangi arauga kwaga kiharo kia mucie ihinda riri kiharo kiao gikoretwo gigiakwo ni gucungiriirie o guteretha hari ligi ya NSL kuria riu me namba 16 thengia wa gukorwo manjitie na kuguru kwega mwambiririo-ini wa kimera. Ni timu irathaka National Super League kuma itura ya Gabati ward ya Kagondo sub county ya Kandara guku Murang'a county. Ni timu ya community na yambiriirie haria thi tukiambiriria county league. Maritie uriria mwandiki uyu mukaru manyitanire na minister Alice Wahome na mubunge Betty Maina kurehera timu ino ciringi mirioni 2 iria yerirwo ni president William Ruto kuria oho timu ingi mwena uyu itugitwo. Ikaona bado najua mnasubukanga kiasi, tukauliza rais piga jeki hawa vijana tutinyitagira thirikari ni gukiga tunyitagira thirikari ni kumenya ni inyo mwamikirie kura na kamagwere njoku na no nginya mutaithike. Inoro FM Tuva wa mathako kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira.
Na mo mashabiki akirafu kia Muranga Seal kuma kundu gutiganite riu marendo makeyumire na njira nene kiharu-ini gia timu ino kia muciĩ St Sebastian Park mwena wa Kiharu county-ini no gwikira uira wa ngucanio yao ya muthia yari gia Kenya Premier League akuria makanyita ugeni Mara Sugar muthenya wa Kiumia. Seal na aria maiganaine hinya na Mara othe mari na point 44 namba 10 itanya ri gutiri harigi ino mari gatagati-ini ga timu inyanya cia mbere. Uyu ni coach wa ihinda Dennis Odhiambo. We need them because hawa wachezaji wanahitaji hiyo support, na kuna time tumekuwa tujapata result kwa tuna disappoint, na tunashukuru wale ni bado wamestick na team. The only thing tunaweza wagave ni 3 points by winning na kuwafurahisha. Seal itugana ria mbere na Mara Sugar mama guthire na bao 3-1. Riu muthaki na mugwimi wa bao wa Majo Waithira akirongoreria ngerenwa ya Golden Boot afugite bao 19 agukinyiria riu. Nake Gideon Taruz uyu ni coach munene wa timu ya Flori muthako wa volleyball wa Falme ni arekereirie squad ya thaki 18 aria ekuhuthira bitikini cia CVB zone 5 iria ciegwetha tigiti wa bitika cia Africa ikiambiriria Sunday no mucini wa Kampala Uganda nginya tariki 3 June mwaka uyu turi. Akirafu gia Chema gikiruta thaki eri ali ni hamwe na Moses Kamau gikiro kia outside hitter na Leo Zogutu, middle blocker ali hamwe na Wilson Cheriot na Brian Kamonde gikiro-ini giki. Aya ni captains Brian Meli na Brian Kamonde. My name is Brian Meli, State National Kenya team. We are ready for the championship. We prepare very well. We still have some few days for training. So my name is Brian Kamonde, middle blocker, Kenya men's volleyball national team, and also the assistant captain. The team is well prepared for the tournament, considering the training that we have had for the last 20 days, and we expect nothing less than a win. Athaki gikiro kia opposite Peter Kamara wa KPA, Elfaz Makuto na Simon Kipkorir ario mehokeirwo wiro ucio. Athaki a gusetikana setters mari Brian Meli na Kevin Kipkosgei. Ja wa Flori kiharo gia Puskas Arena mucini wa Budapest Florine wa Hagli githite na mbere kugemio na kuharirerio mbere ya ngucanio ya final ligi ya Champions League muthenya wa Jumamothi ino ciada thaa 1 cia hwaini. Final ino iri gatagati ga PSG aria maratanya gutetera hotani wao wa kimera githiro na Arsenal aria marakinya guku no rugari wa ukorwo mahotete ligi ya Ngeretha EPL thutha wa ihinda aria miaka 22. Abamba mwana michezo ugu niguo iharo-ini gutarie njeta the Super Lady mugure wa Karuiro gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Nakwambia Mungu wetu wa majeshi ametupigania. Ulinzi is here to stay. And we are here. Na kuna kwanga Mungu wa majeshi. Mungu siku zote anakuanga Mungu wa majeshi siku zote. Siku zote. Nyasi najua ni hii yetu ya complex. Ulinzi is here to stay. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Noro FM. Bas ndio na ndaguthomithia kindu Akaruiro. Umuthi hii no, lakini kuna mtu anasema ni mchezo ya town. Hapana, si mchezo ya town. Si hata wenyewe wana confirm ile inaitwa gitagwo gituko. Gituko na kigamba. Na midega ino yago kuna guku guo. Ona rasta ri. Rasta. Bisito midega. Bisito midega. Ni midega na migathi. Ni the same thing. Migathi. Hatiri fata ukathingira. Ini uragifundithia ndio kujira okariro okanyenyi alafu mundu ri kira ni gya gwikira no one mundu ru bado ena gituko kia Ngai ta kira kihubago kwa gathoroki kitia kuhubwo kirira kia gituko uhetwo ni Ngai oguo naturally like tatia una Benjamin Wangari mundu na afro Budu na afro na bui. Oruta Benjamin. Kiri. Nora dora uru. Gituko kia Ngai. No to ni ndi na kiharare nundi ngiheo gituko kia Ngai. Ni ndi mwenje gituko. Okay. Kogo kia Benjamin ni kia mwathani Jesu. Gitu. Gikijambo. Na mitambo-ini. Benjamin na mitambo-ini ni munene waku. We basi we nenda nyumbani. Wewe wacha siwezi enda nyumbani. Wacha usiendelee kuachilia nyimbo za kitambo. Kuachilia nyimbo za kitambo.
Na iko ino thoni no mete baile. Ni muoboka ni muchongwa. Ni cio baile cio the dukanu. Very nice. Ona ndigwicire maramenya ni imwe ni ire. Atigiko na thoni ndemete. Ni moke marigithie. Marigithie kigamba kiu mena ituku. Very na ituku. Na moko maregi no matire hiki. Tona muhiki no umwe cio tego nyathira wa Njomo. Cio tego nyathira wa Njomo. Abio mateme. Ndio wenda kumatema. Abio matemeta ndo. Coke wecia nyathira wa Njomo. Uracienda wega thaa 10 Antifidelis wanganga ni eguka. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Atume atwire arutwo mugwanja kuma thukuru wa airĩtu wa utumishi kure huona ndege gũkũ Nairobi niguo mamũkire urigiti makiria. Nakĩo kĩama kĩa DCP kuria Minister Murkomen atige wĩra nĩ kwaga kũramata maũgwati bũrũri-inĩ. Na mathiko ma mwini Rachel Wadeto gũtĩrio nĩ igoti o rĩrĩ mũingĩ ũgwetereire mwĩrĩ. Ona ciakĩhanda thaa 10 Antifidelis wagang'ania ũkana macio na mangĩ maingĩ marĩa rathi na mbere gũgũthagathagĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Basi tũtangaja tũtigũteanga mathaa gwĩda rĩtũ tunadeka onini mũndũ ũmwe oya microphone ino kana oyo nayo iria sawa sawa iria sawa kuhiriria microphone ugeithia andũ erĩ na ihenya ucoke twire inyuĩ-inĩ yao tondũ nĩ inyuĩ na warira hinya ũtũgũ mũkũinaga ha marĩtwa njĩtagwo Igamba wa Mũirũrĩ wa Kabebe wa Matenjwa wa Sege na magĩkinya hau ndimagwetaga mũno mathiĩte makomete ũguo ngomi kwa ngomi o nginya kũrĩa mũkũrũ-inĩ kũrĩ maitũ Mũmbi na Wagĩkũyũ magakĩnyenda makanjokia na mũciĩ makahĩrĩgania na Agaciko a mbarĩ ya Njono amarika merĩ ma wathani rĩwarika rĩa Maina gaciarwo nĩ Mwangi na Mwangi akĩaria ndiaragia marĩa marĩ ngono Rikiuma ngo-inĩ rĩgĩcangana rĩgĩcoka Mbaire njugaga nĩ thayũ ithuĩ twakorwo tũkĩmũinĩra twĩtagwo Ituĩka Heritage na nĩtũinaga marũracio-inĩ mohiki-inĩ birthday magongona mothe twĩtagwo Ituĩka Heritage on all our social media platforms no mũtũ follow Instagram TikTok na Facebook Ituĩka Heritage na namba itũ ya thimũ ũngĩtũbatara nĩ 0141 43 2886 jokere 0141 43 2886 bas ndona mũrĩ ana kĩanini haha mũko mũrĩ ũguo mũrĩ ana tukoragwo tũrĩ ana ũguo niki hatarĩ na mũgero andora mũgero ũmwe harĩa wĩna nguo ta cianyu ararega kũina kana itinagwo nĩ atumia asa mũrumĩrie wa ũrĩa tũrumagia thaa ici rĩ kũrumia kĩ ningĩ ciĩgamba nĩ wega ũgatĩria ũkarĩkĩrĩria nĩgathe wakahĩngĩca wakarĩirwo nĩguo tukoragwo tũrĩ ana ũguo gwa thaa ici nĩguo tũnyitanĩtie ũguo tũrikĩre ũndũ-inĩ witũ na ũkinyĩre kila mũndũ na ndona mũrĩ ana kĩanini mũno na wĩna gĩkũyũ kĩriku tangĩhota kũiyũkio nĩ marika manyu ta tũhe thiri ĩyo nĩ ĩrĩkũ kana atĩa wakarĩirwo ndũigua auga atĩ nĩ mũharaganie atĩ nĩ mwĩkũ atĩa auga nĩ mũmũndĩga wa mbarĩ ya Ngara mwĩke atĩa mũiguithanie na ngomi cia kwao tũtige na kĩrĩa kĩu nĩ ciathingira kĩu nĩ kĩrĩa kĩhithe ta tũhe thiri ĩrĩa ĩtũmĩte mũkorwo atĩ mũkũiyũkia nyĩmbo cia rũthiomi rwitũ na kwaria gĩthiomi na kwenjera kĩrĩra kwĩragwo mwendi gatungu rĩ nĩ gũkenjera tũrĩ andũ enjeri kĩrĩra mũno nĩ tondũ nĩ twendete ũndũire witũ na nĩkĩo twĩ haha bas mũthiĩ na mbere gũkĩenjera mwenjere biũ na mũtambie ndũmĩrĩri kũrĩ anake a marika manyu nĩguo rĩu inyuĩ mwĩrika rĩrĩkũ rĩu mwĩ kamatimũ kana mwĩ tondũ nĩ karegeire atĩ akeo Gordon nĩ kang'ei ai marika karĩ matumia nĩ marĩ kĩrĩa stages kang'ei ti maũndũ macio ũgĩthiĩ gũtuĩka Nyakenyua kũrĩ Nyakenyua nini kaĩ ũragĩtwara Gordon kwa atumia by the way sorry Gordon utukania ndeto no ho wenye ndio mjeru ndio athikĩrĩrio nĩ andũ mamilioni maingĩ gwĩra Gordon nĩ mwĩ kang'ei arabu kang'ei nĩ mũndũ mutumia orete kũrĩithia mwana
akara kuhikithia turingai ndagika icio tito ithano miriga ya Anjiro mundu muharaganie ni ndi mwangi maria makuru me ngotho we by the way introduction teo ni kanani for example jitagwo ni jitagwo Jomo wa Nyathira ndi mungui wa mbari ya Nyagari karia makigacerwa ni aba Maina Maina akiaria ndiaragia nimete kuritura githunguri ndi murobati mami ni munungari wa mbari tigana kio tuthie thingira twende kazi gocio giura mudhu gocio giura gocio giura mudhu gocio giura maua no gifata ngarari ya ihuri ai hui no gifata ngarari ya ihuri atikaye tukego ukaye ewa maua nikogwirwo ndikuikia ĩrũi aĩrũi nikogwirwo ndikuikia ĩrũi atikaire tukangũirie kaire tukangũirie tukangũirie ewa maua werire nyũkwa ndũinagia ĩrũi aĩrũi werire nyũkwa ndũinagia ĩrũi hau ngũhutĩirie hau ngũhutĩirie hau ngũhutĩirie hau ngũhutĩirie hau ngũhutĩirie hau ngũhutĩirie ewa maua nĩũkũigua thongũinwo ĩrũi aĩrũi nĩũkũigua thongũinwo ĩrũi atĩ nĩ ngũthĩ gĩrĩkai gĩkũi ndamwĩra kwĩna ndeto kana ndige gĩkũi ndamwĩra kwĩna ndeto ndamwĩra kwĩna ndeto ndamwĩra kwĩna ndeto airĩtu wandega gĩkũi ndamwĩra kwĩna ndeto regwo nĩ mbũri gĩkũi ndamwĩra kwĩna ndeto ndamwĩra kwĩna ndeto ndamwĩra kwĩna ndeto airĩtu kego gĩkũi ndamwĩra kwĩna ndeto regwo ndikũhikia gĩkũi ndamwĩra kwĩna ndeto gĩkũi ndamwĩra kwĩna ndeto gĩkũi ndamwĩra kwĩna ndeto airĩtu ndakwarĩria gĩkũi ndamwĩra kwĩna ndeto ndũkũnyenda gĩkũi ndamwĩra kwĩna ndeto gĩkũi ndamwĩra kwĩna ndeto gĩkũi ndamwĩra kwĩna ndeto atĩ nĩũtuire nĩrĩo gĩkũi ndamwĩra kwĩna ndeto kana nĩũkanegenia gĩkũi ndamwĩra kwĩna ndeto gĩkũi ndamwĩra kwĩna ndeto gĩkũi ndamwĩra kwĩna ndeto igena yaturia gĩkũi ndamwĩra kwĩna ndeto ndamwĩra kwĩna ndeto ndamwĩra kwĩna ndeto ndamwĩra kwĩna ndeto wambũire kawaire ihũĩ haya wambũire katuone were na tuone njarũmi waire ihũĩ haya baba korona mbia ng'ombe igũthecwo macindano wambũire kawaire ihũĩ haya wambũire katuone were na tuone njarũmi waire ihũĩ haya baba korona mbia ng'ombe igũthecwo macindano gũkũ ndiũkaga waire ihũĩ haya gũkũ ndiũkaga nĩ gũciara gũtũmĩte njũke waire ihũĩ haya baba korona mbia ng'ombe igũthecwo macindano na njomotheka waire ihũĩ haya na njomotheka tuone were na tuone njarũmi waire ihũĩ haya baba korona mbia ng'ombe igũthecwo macindano na njomotheka
waithe oi haya Nandomo deka tuone na tuone Daromi waithe oi haya Papa Corona via ng'ombe igũthecwo macindano igana inya waithe oi haya igana inya warerirwo na iria na nyama waithe oi haya Papa Corona via ng'ombe igũthecwo macindano oire tutheka waithe oi haya oire tutheka tuone were na tuone Daromi waithe oi haya Papa Corona via ng'ombe igũthecwo macindano maitũ mũkũrũ waithe oi haya maitũ mũkũrũ ndingĩmũiganania na mũhiki waithe oi haya Papa Corona via ng'ombe igũthecwo macindano igana inya waithe oi haya igana inya warerirwo na iria na nyama waithe oi haya Papa Corona via ng'ombe igũthecwo macindano nĩngũthĩgĩrĩria thĩgĩrĩria kana ndige nĩngũthiĩ Mũrang'a kĩhumo kĩa nyũmba ya mũmbi marĩ na Gĩkũyũ kairĩtu kangũiye werire njũkwa ndũinagio nĩngũthiĩ Mũrang'a kĩhumo kĩa nyũmba ya mũmbi marĩ na Gĩkũyũ ũguo nĩkuo gwitũ nyũkwa no ta maritũ watahĩrwo ndũkanyume nĩngũthiĩ Mũrang'a kĩhumo kĩa nyũmba ya mũmbi marĩ na Gĩkũyũ nyũkwa no ta maritũ gwitũ nĩ kwanake woka ndwara wa gũkoma nĩngũthiĩ Mũrang'a kĩhumo kĩa nyũmba ya mũmbi marĩ na Gĩkũyũ ningithia njagua thai yakwa yorĩire gĩthũri nĩngũthiĩ Mũrang'a kĩhumo kĩa nyũmba ya mũmbi marĩ na Gĩkũyũ nĩngũcoka kũina njokeire bũrũri ngano nĩngũthiĩ Mũrang'a kĩhumo kĩa nyũmba ya mũmbi marĩ na Gĩkũyũ ngoina noyo nĩ mainũke nĩngũthiĩ Mũrang'a kĩhumo kĩa nyũmba ya mũmbi marĩ na Gĩkũyũ moigua mũkĩnoga muoye mĩkwanjũ mũinũke nĩngũthiĩ Mũrang'a kĩhumo kĩa nyũmba ya mũmbi marĩ na Gĩkũyũ ngoina noyo nĩ mainũke nĩngũthiĩ Mũrang'a kĩhumo kĩa nyũmba ya mũmbi marĩ na Gĩkũyũ. Asanta wega. Thank you so much. Acio makiumira metagwo andu megwitwo the Ituĩka Heritage ni otokorwo tukiri nao muthenya wa umuthi kuri muthenya wa Thursday. Aya muthenya rucio Friday weekend started akotuhana murugitwo muirori wako muthenya rero makimeta boine. Thank you so much mwana wa digital tumona murugitwo Gordon the Voice mwenda wa kurugitwo mohoro-ini twina murugitwo Antifidelis Wang'ang'a wote asanteni sana. Rĩu thaici tuthie mwenda-ini ya mohoro thutha ucio shua na juga na irimu karibu mukurino mugambo ucio uraigua uganitwo matura ma kundu na kuna ma Githiga exactly Githiga haria hetagwo riri haria Karirana ega alo akiona ituku na ituku kana sebekete ituku na ituku ani abadi yakwa nyina abadi ciene kihagia kugituku muthe ndigiukire oguo ndini ega na he mundu tukuga ati nakoragwo na gituku kia Ngai
Ule kona gituko kia Ngai ni uriko? Wakorwo tikia gwikira wina afro. Kini gituko kia baba. Na wina bwe. Kini gituko kia mwene nyaga. No ngiciriria no akona kio guku. Gituko kia mwene nyaga. Guku wira-ini. Akurite kana riu. Ona thaa ici wa muroro guku na ina gituko no gitiri gatuka gituko fio white. Kina manyaga nyaga. Urona ta riu. No ngira kweru kumwe na kuiru. Nena afro. Muturi. Acha, muturi kale gituko mtuko kula kwa mweje. Ofisia na kule rugo. Dia wenya no. Jabu baja. Gijara hale anti fidelis. Dona gituko kia Ngai wara anti fidelis. Beja benu akali, dona gituko kia Ngai. Oya, beja mena gituko kuina isi iri. Rafa tara gwikira gituko. Eguka ogua hana ena choro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Nakae mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Arutwo mũgwanja kuma thukuru wa airĩtu wa utumishi kurehwo na ndege gũkũ Nairobi nĩguo mamũkĩre ũrigiti makĩria. Kiama kia DCP kuria Minister Murkomen atiga wĩra nĩ kwaga kũramata mogwati bũrũri-inĩ na mathiko ma mũini Rachel Wadeto gũtĩrio nĩ igoti o rĩrĩ mũingĩ ũgwetereire mwĩrĩ ũkauthike. A cabinet secretary who is an epitome of failure, Mr. Kipchumba Murkomen, must take personal responsibility in the loss of lives of the children who have lost their lives. We will be putting a proposal before Parliament to say all the low-income earners, the people who earn up to 24,000, they've been paying pay-as-you-earn at 10%. They will not pay anymore. Ili tupewe mwili wa mtoto wetu Rachel Muthoni. Lakini tukifika huko ile tulikuwa tunatarajia mambo iligeuka na ikakuja vile imekuja. Kwa hivyo tumerudi bila mwili wa Rachel Muthoni. Niwe tumite matura maitu mathuke, atumia mage athuri, ciana citu ciage muturire mwega na ithukagio ni njohi ino na kunyua nginya bangi. Nĩ mathaa mangĩ ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Tũkwambĩrĩrio na ndeto iria twatinda tũkĩrũmanĩrĩra nacio kuma kũrĩa mwena wa Girigiri na arutwo 61 harĩ arĩa magurarire mũtino-inĩ mũru wa mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩ marĩkĩtie kũrigitwo na makarekererio. Ĩndĩ angĩ mũgwanja arĩa mauma na nguraro njũru rĩu nĩ marehetwo na ndege nginyagia gũkũ mũciĩ wa Nairobi na nĩguo mamũkĩre ũrigiti makĩria. Aingĩ ao magĩire na nguraro cia kunĩkanga ciĩga thutha wa kũrũga makĩgeria kũrĩra mwaki ũrĩa ũhobanĩirie nyũmba ciao cia toro na kũraga arutwo 16. Ndagĩtarĩ Collins Malalu kuma thibitarĩ-inĩ wa St Joseph mwena ũcio wa Girigiri augĩte arwaru arĩa mamũkĩrire thibitarĩ-inĩ ũcio mauma na nguraro kũndũ gũtiganĩte. We received a maximum of 69 students, sustained different levels of injuries, most of them simple musculoskeletal soft tissue injuries, dislocation, joint dislocation, had few fractures, and some who had inhalational injury. One of them had inhalational injuries, and some first-degree burns. Among the 69 students we received in our facility, our emergency unit, which is ably led by our CEO, Dr. William Charles Frieda, was able to manage successfully all of them, to stabilize them, do first aid, do emergency x-rays, and be able to triage them into appropriate level of emergencies. Ihinda-inĩ rĩu thukuru ũyũ nĩ wambĩte kũhingwo arutwo makĩinũka na nĩguo kũhe maobitha a ũtuĩria mweke wa gwĩka ũthuthuria makĩria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩire kĩhumo kĩa mwaki ũcio.
Na hau kabere maminista Julius Migos Ogamba wa githomo na mũrunawe wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen nĩ macerire thukuru-inĩ ũcio na mathũrima gĩkĩro kĩa hathara nene ya ikuũ na nguraro ũndũ ũmwe na ũthũkangia. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Ruoro rugĩtema kĩroko kĩa ũmũthĩ itu rĩa kĩhanĩrĩrio rĩhumbire thukuru wa airĩtu wa utumishi academy mwena wa Girigiri kaunti ya Nakuru na nĩ thutha wa nenembe cia mwaki kũhobanĩria nyũmba ĩmwe ya gũkomwo nĩ arutwo na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 16. Julius Migos Ogamba nĩ minister wa gĩthomo. Out of that number of 808, we have 16 fatalities whose identities will be identified. The process of accounting will be taking place. Kũringana na ndũmĩrĩri ya borithi, mwaki ũcio ũtũmũkire thaa 6:30 ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ ũgĩtamba nyũmba-inĩ ĩyo ya ngoroba ya kerĩ na ĩrĩa yuma na arutwo 220 harĩa mauma a irathi itiganĩte. 12:45 a.m. a fire broke out in one of the dorms on the second floor of that particular dorm. The dorm is completely destroyed. And there is a hotline number 1199, to which we'll be asking the parents to keep reporting, especially those who might have left with their kids when they came earlier, and that hotline number will also be available for counseling. Riboti ĩno ya ituanda ĩgĩcũngĩrĩria aciari anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo hamwe na honge cia ũgitĩri gwĩkinya thukuru-inĩ ũcio igeria-inĩ rĩa gũthara arutwo kuma ũgwati-inĩ oro hamwe na gũkũrana igũrũ rĩgiĩ kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Aya marĩ nĩ amwe a aciari arĩa marokire thukuru-inĩ ũcio. Njĩtagwo Wambui wa Matheri na ndĩ mũciari cukuru-inĩ no wa Utumishi Girls. Twakora ti kwega mũno, they are a bit overwhelmed, mena kĩmako kĩnene, and of course kũrĩ acio matarĩ maronekana kana kũratuĩka they have lost their lives. By karibu saa 2 tukapelekwa katika hall tukiwa wazazi, tukiwa na majonzi kubwa, tukaongeleshwa kwamba jambo hili lilitendeka hivyo, tukaambiwa tutulie kama wazazi, tukaambiwa wengine wako hospitalini na wengine waliweza kutoweka usiku ambapo hawajulikane pahali wako. Minister wa gĩthomo Julius Migos, mũrunawe wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen hamwe na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Girigiri Martha Wangari magĩtongoria ũjumbe ũngĩ wa thirikari nene hamwe na thirikari ya Nakuru harĩ gũthũrima hathara ya mũtino wa mwaki ũcio. Ni huzuni sana sababu nafikiri hili si jambo ambalo limetokea mara ya kwanza. Tulikuwa Endarasha, juzi tumekuwa na mtoto Faiza hapa Gilgil Hills, tumepeleka mpaka kwenye bunge, na nafikiri sasa mahali tutatoka ni kufanya uchunguzi. Ukishafanywa, sisi kama viongozi lazima tuwajibike kuhakikisha kwamba imetekelezwa kwa mashule yetu, tusikue tunakuja wakati mkasa umeshatokea. Arutwo arĩa magurarire marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ngũrani kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩrĩa amwe marĩkĩtie kũrekererio nayo mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ 16 ya arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio ĩkĩrĩkia kwambĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro FM niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na kĩo kĩama kĩa DCP rĩu nĩ gĩkĩrĩire nganja wĩharĩrĩria wa thirikari wa kũhĩtana na mogwati bũrũri-inĩ nĩ kũrũmĩrĩra mũtino ũcio wa mwaki ũrĩa ũrokire thukuru-inĩ wa airĩtu wa Utumishi mwena wa Girigiri na gũtiga ciana 16 ikuĩte na ingĩ ikĩgurara. Na akĩaria obici-inĩ cia kĩama kĩu mĩaraho ya ũmũthĩ, Senator John Methuria ningĩ wĩrĩga kwamũrwo ta mwandĩki kĩama-inĩ kĩu nĩ acakaĩte na bamĩrĩ cia arĩa mahutirio, rĩu akiuga nĩ nginyagia minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri Kipchumba Murkomen atige wĩra kuona nĩ aremetwo nĩ kũramata rũhonge rũu rwa kĩũgitĩri bũrũri-inĩ. A cabinet secretary who is an epitome of failure, Mr. Kipchumba Murkomen, must take personal responsibility in the loss of lives of the children who have lost their lives. If the same effort and energy used to recruit, deploy, and maintain political goons by Kipchumba Murkomen, mitigation measures would have been implemented and lives would have been saved. The question that we ask is, where is the National Disaster Response Committee, including all the key stakeholders, that was appointed in the year 2023 and put under the office of the Deputy President? Why was this key function moved to the Cabinet Secretary for Interior as a person and not an office? What interests are there by the President in moving functions to an individual rather than state departments? If Utumishi Academy could lose 16 girls, yet we have security agencies at a stone throw, how safe are our kids in the other parts of the country?
Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũteithĩrĩria kũhĩtana na kwambatĩra kwa ngarama ya maguta. Augĩte kũnyitanĩria na bũrũri wa Uganda nĩ maraka kĩganda gĩa gũthambia maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Kwaragia hĩndĩ igongona rĩa mahoya ma kĩbũrũri, akiuga thirikari ĩhũthĩrĩte thaĩrĩra ya mũigana wa ciringi bilioni 28 kwĩtana kuhaica kwa bei ya maguta. Mũtongoria wa bũrũri ningĩ augĩte kũrĩ na mendekithia ma kweheria igoti rĩa mũcara kũrĩ arĩa marĩhagwo mũcara wa thĩ wa ciringi 24,000. And that is why we will be putting a proposal before Parliament to say all the low-income earners, the people who earn up to 24,000, they've been paying pay-as-you-earn at 10%. We're saying they will not pay anymore. In fact, that category should be moved to anybody who is earning 30,000 and less. Rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na igoti nĩ rĩrũgamirie mathiko ma mũini Rachel Muthoni wa Ndeto marĩa mekũbangĩtwo kũhanĩka kĩaro-inĩ gĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, acokio ahurũkio kwao mũciĩ. Arata na andũ a nyũmba arĩa mekũgomanĩte metereire mwĩrĩ ũrehwo kuma mocarĩ rĩrĩa macokire gũkinyĩrwo nĩ riboti cia kũrũgamio kwa mathiko nĩ igoti. Nĩ thutha wa mũthuri wake Peter Njaramba Njeri gũkorwo agĩthiĩ igoti-inĩ na kũheo marũa macio. Wa Ndeto acinirwo na betũrũ kumana na kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ mũrũgamo wake wa ũteti, kũrĩa acoretwo mbica ya tattoo ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩthũri-inĩ gĩake. Na kũrĩ mũthenya wa Kiumia, mũtongoria wa bũrũri nĩ ahũthire mũigana wa ciringi milioni 1.6 kũrĩ bamĩrĩ cirĩ cia kũrũgamĩrĩra ngarama ya mathiko. Mamawe Wa Ndeto nĩwe Joseph Githĩnji rĩu ugĩte nĩ mekũheana mwerekera makĩria. Tunapoanza sasa hii Baba, tunakushukuru kwa yote, maana kuna jambo ambalo linatendeka bila wewe kujua, Mfalme. Tunapoanza hii sherehe Bwana, ama service ya leo, tunaikabidhi mikononi mwako. Nyumbani saa 11 ya asubuhi tukielekea huko Montaliza Mauchari ili tupewe mwili wa mtoto wetu Rachel Muthoni. Lakini tukifika huko ile tulikuwa tunatarajia, mambo iligeuka na ikakuja vile imekuja. Kwa hivyo tumerudi bila mwili wa Rachel Muthoni. Maofitha wathani wa matura kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na kũhũrana na njohi njĩkĩrĩre mũkana hamwe na ndawa ingĩ cia kũrevia ta bangi, makĩria hĩndĩ ya gũcina ngonia 10 cia bangi na gũita njohi rita 2,000 iria irarĩ ũira igoti-inĩ rĩa Kĩgumo. Maofitha aya morĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nao na nĩguo mbara ĩno ĩgacĩre. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Ũnyui wa njohi njĩkĩrĩre mũkana hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrevia gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri thiĩte na mbere kwĩhĩrĩria, no maabitha borithi na wathani wa matũra maugĩte mecemba kũng'ethanĩra na arĩa maratwarithia na mbere thũgũrĩ ĩno. Njohi ĩno ona ĩkĩnyitagwo na ũguo mũramĩona nĩwe tũmĩte matũra maitũ mathũke, atumia mage athuri, ciana citũ ciage mũtũrĩre mwega na ithũkagio nĩ njohi ĩno na kũnyua nginya bangi. Kumwe mbara ĩno ĩgĩte na ũhotani nĩ gĩcũa-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa ekwĩrwo manyitĩtwo na gũkinyio igoti-inĩ na makahingũrĩrwo thitango. Ũyũ nĩ wĩira wa wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ andũ kĩũmbe na andũ a security kũ make sure atĩ nĩ twathondeka community ĩno na twamĩtua alcohol free. Kũringana na mũnini wa kamĩcina gũkũ Danson Waithaka, ekwĩrwo amwe nginya nĩ matuĩrĩirwo na wĩira ũrĩa nĩ bangi ngonia 10 igacinwo na njohi rita 2,000 igaitwo. Na twĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gũthũkia njohi iria ciatũmĩkire ta exhibit kesi-inĩ tofauti gũkũ igoti-inĩ rĩa Kĩgumo. Maabitha aya meranĩire gũthiĩ na mbere na mbara ĩno gũkũ makĩũria mũingĩ kũmanyita mbaru. Tũrathiĩ na mbere tũkĩraga andũ njohi effect cia njohi ĩno nĩgetha tũhote kũheal community itũ kuma na ũhoro ũyũ. Korwo no kwendio njohi ĩrĩa harari, mũndũ akĩnyua njohi harari na maũndũ maka matithũkaga. Koguo no nyende tũthiĩ na mbere na thirikari ndĩgakome, tũthiĩ na mbere nĩgetha tũthiĩ tũgĩthondekaga mũtũrĩre wa Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Tũkũrĩkĩrĩria kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ĩyo maugĩte no gũtangĩka maratangĩka kumana na kwaga motungata thibitarĩ-inĩ. Rĩu marenda gavana Cecily Mbarire
gutigirira arigitani ni macokereria wira na niguo kumaninira mitangiko. Indi Gavana Mbarire augite ni marikitie gutwithania ngucanio iria marari nacio ciĩgiĩ motungata na riu ni megucokereria. Anthony Ndwiga agitariria ni agomu na ni magucoka wira ni maribwa mbeca ciatikirwo kuma Nairobi mararibirwo igoro no munthi koguo kuma rucio mai wira ringi. Eni Gavana wa Embu Cecily Mbarire mithenya minini mivituku akuga tayari arigitani ni mamukite mbeca ciao cia mweri wa kana na ni mabati kwa magicoka mathibitarire ni gutwarithia na mbere utungata wa urigitani ni mati gukinya kavinda gaka wana thibitari imwe ecio na kuvuli na ugo mwingi uthiite uko gitangika kavinda kare kore kinya mathibitarire mama ni gugucaria mautungata ma urigitani. Riu makienda thirikari ya kaunti ya Embu gutigiria ati arigitani aya ni mayakwa mai mathibitari na ugo kwa makiamukira mautungata. Mbitagwa Consolata Yegoki nyumite Mugui ni aukite thibitari ya Kianjokoma nethira gutira thondekanwa na riu ni iraera thirikari ni matucokerie ndagitari nigetha tutigakwirire na gukuguo micii matugitire. Ni Njeri na kandireritwo ni mundu ati ni kurathondekanwa ongiuga mbuke Kianjokoma ndakora mirango ni mivinge riu kangucokete muthondeke andie mukinyunge kandakora gwikuvinge guothe ingioria thirikari ituvinkurire tufote kuthondekwo tondu ingi tariu ndari muvure mbica vandu na kangucoketie na riu gutie na ndagitari. Mwene giti wa mbundi ya thibitari ya Kianjokoma Samuel Kabutho augite ni uma thibitari ya Kianjokoma ndikwetwe kivasana mautungata kuma nigena kuona arigitani ni maigire miro yao nthi ya Kianjokoma level 3 na kwina mathina makoretwo maikuo na tani ni rakorwo ngithirwo muno tukundi andu na thimu kavinda kara mathi makora thibitari gutai na utungata urathie na mbere nundu thinira ivo ni kuringana aruti a wira mote kurwani ngi kurwani ngwari nao ni gutura mishara yao ya mweri muthiru iria yo kuringana na njokete kumenya muthenya wa igoro bangi nyingi irarivire no imwe negwete ndivuta Bagta Bakris. Kabutho arauga maita mbundi o ni mavingitie mwena wao na ugo matingie gwatia gukwanio mavithite utungata uko kithuka mathibitari nundu tuweta mbundi ya Kianjokoma na kuringana na county government ya vesa na power ya purchasing kwe the facilities nituvota ukorwa turavota kugura ndawa tari twina ndawa twina agency ya laboratories uguru maundu maria ta mbundi yagena gweka bati tuyeku no riu mau ma migomo riu tutiena undu tungivota kuga kana gwika undu mau mai iguru rietu. Riu mwingi urauga wana niugatite muvango wa SHA no ati ndratetheka undu maenda thirikari ya kaunti ya Embu gutonyerera na gutigira arigitani ni makwa mai mathibitari riu na tondu nitwagatire SHA na murimu ni wa kawaida no nginya ungiuka anga guko Kianjokoma teko turakua ri uria murwaru tani ndagika eno thirikari ni twire ni athie thibitari ku tondu ini wa Kianjokoma gutirathondekanwa ni kuvinga. Nge reportera kuma kaunti ya Embu Mbitagwa Anthony Ndwiga Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.